Irathi ici igĩrĩ cirakĩtwo nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu na mbeca iria mũingĩ ũrutaga igoti na kũratuĩka ona ti rita rĩa mbere irathi ici cia natharĩ kana ECDE cirakwo mwena ũyũ cigacoka kũmomorwo andũ matoĩkaine makĩgucanĩria mũgũnda ũyũ na thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu. Nĩ public land. Mũgũnda ũyũ wa wa apportionirwo ũtuĩke public land for nursery school in 1986 na maratathi na documentation ciothe ciĩho cia kuonia that mũgũnda ũyũ nĩ public. No harĩ andũ moete mũgũnda ũyũ magathondeka title deeds mena support ya the local authority na support yao kũhota kũ frustrate county government gũthondeka nursery school ĩno. Irathi ici cirarĩ citungatĩre ciana cia estate ya Varsity-Vale Ruiru iria cithiaga rũgendo rũraya kũmatha mathomo. Tondũ tũrarĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ tũrarehe ciana citũ ithome iria irathiĩ PP1 na PP2 na nĩ tũracokagĩria ngavana witũ ngatho nĩ kuona nĩ aratwakĩra kĩrathi kĩega. Ciana citũ nĩ irabatiĩ cikorwo ikĩingĩra tamu ĩno na tũrĩ aikari a Gatong'ore nĩ tũraigua twĩna ruo tondũ kĩrathi nĩ kĩrĩkĩtie kuomorwo na tũtiramenya nĩ arĩkũ maromora kĩrathi. County government nĩ ĩroka ĩgatwakĩra, arĩa angĩ nao magoka makomora. Koguo no tũrie thirikari ĩrũgamĩrĩre kĩrathi gĩkĩ, ngucanio ici ciĩkuo thĩinĩ wa Gatong'ora ithire, twakĩrwo kĩrathi na nĩguo ciana citũ ithome. MCA wa wodi ya Gatong'ora Dan Gĩtaũ agĩkinyĩrĩria atĩ ũyũ nĩ mũgũnda wa mũingĩ na thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu ndĩkũguoyohio nĩ tũrĩa nĩme arĩa marenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Na ũndũ ũrĩa ũratũmakia nĩ atĩ andũ aya maragiria county government yake nĩ andũ marĩ thirikari-inĩ na nĩ tũmoĩ, na mahinda matanathiĩ mũno nĩ tũkũmagweta na tũkĩmere matige mũingĩ wa gũkũ Kamakis na kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa Kiambu makĩrwo cukuru, makĩrwo mathibitarĩ na makĩrwo indo iria ingĩ mũingĩ ũbataraga. Rĩu wa gweterera nĩ kuona ikinya rĩrĩa maabitha a borithi megũtacũkia kũhĩtana na atabania a ũmomori ũyũ na kana rũhonge rwa wathani wa matũra mwena ũyũ nĩ rũgũteithĩrĩria gũteithũra ndũgamano ĩno ya mũgũnda nĩguo mbeca cia mũingĩ itige kũrĩra thĩ. Thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu ĩrakoretwo yaitĩrĩra mamirioni ma mbeca cia mũingĩ gwaka irathi ici igĩrĩ cia natharĩ, no mbeca icio cirorĩra thĩ thutha wa irathi ici kũmomorwo nĩ andũ kĩũmbe arĩa maragucanĩria mũgũnda ũyũ na aikari a estate ya Varsity-Vale arĩa nao marahinyĩrĩria ũyũ nĩ mũgũnda wa mũingĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.